Nake Petro akirugama akiuga atiriri. Ndirathoma Acts chapter 1 verse number 18 now. Na tikio kihujio gyakwa, I'm guiding you. I'm just guiding you. Mnajua hii wakati mimi nimeondokea siasa kabisa. Gitigira ngaroia na muigai. Mimi nimekuwa nimenyamaza na saa ndio waliacho kwa siasa. Mimi nimenyamaza hata sasa siko kwa siasa. I'm now talking as a voter. Muhula huu siko kwa siasa. I'm not politically active. But I'm guiding you spiritually. Kwa njia ya kiroho. For Acts 1 chapter 18. Look at chapter 18 verse 18. Atumwe 18. Na riri mundu ucio niagurire githaka. Mundu ucio niagurire githaka na mushara wa waganu wake. Akigwa na munduru. Agiturika nda ikiuma yothe. Naguo horo ucio kimenyekana ni andu othe aria matuire Jerusalemu. Ndeto ya kimenyekana Jerusalemu yothe. No ni undu ucio githaka kiu gigitwo Akeridama na ruthiomi rwao. Na ni undu ucio githaka kiu gigitwo Akeridama na ruthiomi rwao. Uguo ni ta kuga githaka gya thakame. Nie ndina kwenda otige. Ndire hata maicire kwendaga hau. Nigukorwo uhoro ni mwandike ibuku-ini ria Thaburi atiri. Haria akite harokira ihoru. Harwaga wa kuhatura. Ninge uramati wake uroywo ni mundu ungi. Naguo uramati wa mundu ucio uroywo ni mundu ungi. Hakiri uguo ri. Andu aria matuire thirito na ithue. Mahinda mothe maria Mwathani Jesu aceraga na ithue. Tugathiaga na tukainukaga nake. Gwata riria abatithirio ni Johana. O nginya muthenya uria atwarirwo iguru. Akiuma hari ithuiri. Acio tutoire nao thikiriria. Todo Judas ni arakuire na aragura githaka na bia cia waganu wake na aragwa arataruka nda yothe. Ne tweke uria kwandikitwo ati thiini wa roho wa Ngai uria aritie na Daudi ati mundu ucio ri haria akite harotira ihoru na rio ithenya riake rironeo mundu ungi. Ni undu ucio ario ababa ri tondu giti giki ki vacant ri ne tucoke andu-ini aitu aria tutoire nao, aria thirito itu, aria tutwaranite nao, aria makoretwo na ithui, aria matangikite na ithui, nitugwe hau. Acio ri ni kwagiriire umwe wao athurwo nigetha atuike muira. Hagiriire umwe wao riu athurwo nigetha atuike muira wa kuriuka gwake hamwe na ithui, wa kuriuka gwa Kristo hamwe na ithui. Magigithura andu eri, umwe ni Yusufu uria wetagwo Barasaba. Nake ari na ritwa ringi Jusito. Na ni ari na ritwa ringi etagwo Justo. Nake uria ungi ni Mathia. Nake ucio ungi ni Mathia. Baba wa mweni. Makihoya makiuga atiri. Mwathani we ui ngoro cia andu othe. Thikiririai uria mugeka Tuesday rucini. Wauma gwaku urire wanyita kura yaku kibande giaku ukauga Mwathani we ui ngoro cia andu aya eri. Aya eri tuonie wega uria uthurite. Tuonie wega we uria uthurite. Tondu we niwe ui ngoro cia andu aya eri. Na ndiye niki Mario eri. Negetha acoke handu-ini ha Judas. Agwate wira uyu wa ndungata na wa mutumwo. Watigirwo niguo athie handu hake mwene. Magikimacukira miti. Gucuka miti ni guikia kura. Magikimaikiria kura. Na muti wa Mathia ugithurwo. Nake agitaranirio na atumwo acio 11. Hallelujah. Nake Jusito uria wetagwo Barasa nduthira mbere guthoma. Jusito ni undu wa kwaga kuigania kura agikura reri, agicina ngari, agiakia taeri, agitheria barabara, akehejia pisha. Nduthome we warega guthoma niki uria Jusito ekire. No undu ucio ri mwaria wa muico etikirike. Mwaria wa muico niguo harauga
akijoini atumwo na kejusito agitongoria andu maandamano niandikitwo guo. Does the Bible say that? Jusito ni itithirie thakame aca ni aroire aca ni atharitie gereri horo cio akinya hau ni horo akinyira athira ona riu na riu Jusito horo cio gakinya hau. Wewe nyita kura yaku ire Ngai andu eri nyonia no Mathia na Barasaba uri okahotwo eke ora Barasaba ekire uri okahotana ajoini atumwo no ugithi guikia kura thio nyitete ukihoyaga. Thimo 16:33 yugaga mbogo ni citagwo rũa-inĩ naguo woni umaga kwĩ Ngai. Thimo 18:18 ucuki wa mĩtĩ uninaga ngarari na nĩ wamũranagia andũ erĩ karau. Simple. Koguo guikia kura is godly. Ĩtĩkĩrai guikia kura na mũikĩrie mũndũ mwĩtigĩri Ngai ũrĩa ndĩramwĩrire ira mũndũ ũngĩtũma wewe ndio hiyo bango. Toa hiyo bango hapo. Ora na family ĩngĩ hoto ciarĩ family ithatu ciagiĩte Musa. Ngai akĩra Musa ĩtana mũcemanio wĩrĩa andũ othe mauma nja ya hama makiuma nja ya hama na mbarĩ ĩyo ya ndathani na kora marĩ andũ anini to niki urauga ai kari o we Ngai angĩhũthĩra ukĩrĩ o mũndũ yani marĩ andũ akarari. Rĩrĩa maumire nja Ngai akĩra Musa ĩra mbarĩ icio ithatu ithonge mbere itige andũ aya angĩ magĩthongithio mbere hanini ona o marĩ ona rũng'athio. Rĩrĩa makinyire haha thĩ gĩatũka magĩtonya na thĩ kĩhinga Ngai akiuga mũcemanio nĩ wathira. Rĩu rita rĩa kerĩ Ngai acoke rĩngĩ kwĩra Musa tehera thĩinĩ wa ndĩ manine. Musa akĩmwĩra no ndũgwĩka ũrĩa ekire na harĩa this time round no na nĩ Ngai arera aya rĩu ndũkũhutia hĩndĩ ĩngĩ ndakirirwo gĩitĩrĩra rĩa ngĩra gũkũ thĩ na rĩu arenda kũnĩka na mũthuri arenda gwĩcambithia nĩkĩ mũthuri ndũtige gwĩka ũguo. Ndũrĩrĩ ciothe iriugaga ndũrĩ ũhoti mariugaga nĩ kabajeti gaku waharĩire werũ-inĩ wahoroke ona morage kaĩ mũndũ ethũkagĩria rĩtwa atĩ nĩkĩ kĩratũma wende gwĩthũkĩria rĩtwa. Acakĩra Musa okay Musa akĩra Ngai okay akono nginya manine coke nĩ akumanine no naniĩ rĩtwa rĩakwa weherie ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ngai akiuga ndikiuma na ũru mũthuri thayũ thayũ mũthuri thayũ ndiatĩ ngiuma na ũru we gĩthiĩ na mbere nĩ magatonya no ciana nĩcio igatonya aya angĩ. Ta imagine nikio Biblia ĩrauga atĩ guca mũthurwo wake arũgamire gatagatĩ kake na andũ Ngai nĩangĩamaninire. When you are choosing a king thura mũndũ ũngĩrũgama gatagatĩ ka Ngai na ithuĩ na ere Ngai tũkũrehe kĩng'ũki thĩ ũthamaki wakwa gwakwa gũtikũhũtwo wareka gwakwa kũhũtwo nĩkĩ rĩrĩa ndĩrathana wareka gũkuo in my kingdom gũkandĩkwo atĩ mabuku-inĩ. We need this kind of men kuma ward MCA to presidency. We don't need a bishop in the state house. We don't need a speaking tongue pastor. We don't need a Catholic father. We need God-fearing men and women who will lead this country. Amen. Semeni amen. Long live Kenya. Long live Kenya. Sema long live Kenya. Long live Kenya. Horosho nĩ ndarĩkia mutikauga ndiamwĩrire na mimi nitakuwa hapa na 2027 no tũgaikia kura rĩngĩ ũguo ndĩroga ndĩramini nĩ ũgũkorwo kuo. That's a prophecy. Ndauga nĩ ũraikia kura Tuesday na 2027 no ũgaikia nĩguo koguo gũtirĩ kũndũ areka atĩa na nĩwe nĩkĩ gĩgatũma ũkorwo kuo nĩ tondũ yarĩ 10 koguo no nginya ũgakorwo kuo tondũ yarĩ yangu 10 yako 10 koguo nĩ ũraikia no half time na ĩrĩ ĩngĩ timo igarũrũkane after half time timo igarũrũkane. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Hallelujah. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twaria megiĩ bũrũri witũ. Yes Lord. Ona megiĩ ũikia wa kura. Mbogo citagwo rũa-inĩ woni ũkauma kũrĩ we. Ithuĩ twĩna mawendi maitũ na wishes citũ. No tũita mbogo mũthenya wa Tuesday ũgacihe woni ũrĩa umĩte kũrĩ we. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Let's appreciate God. Amen. Nĩ ndarĩkia ũhoro ũcio ĩtĩkĩra mũthenya ũcio gũkĩra korwo mwĩna mũciari kana cũcũ mũkũrũ mũkuei mũndũ ũtaretwara nĩ akuo tũtigĩrĩre nĩ tweka the needful. Roho wa Ngai aningĩrĩria ngũgeithie
tiroho ni kuhuta. Nengaragu ndi ikaraga ngatara thikũ nĩ ciahinga ithatũ ngona ona kenda njĩrĩga ngera Sami this guy is standing here tuthii ũguo bus station tukaingĩra hoteli ĩyo kumio Ngai na twĩna ihenya ona gũthaithwo na okay tuati okuga andũ asa o ndagĩka ĩmwe kiuga okay it's okay haithuru it's okay not ũkũragio ngĩrĩtwo Ngai nĩ andutire level ĩyo arĩa me haha me in that level atĩ ndũĩ ũrĩrĩa kĩ next Ngai ũcio aflatinĩire kĩrĩma kĩa irio may he flatten that mountain in Jesus name, in Jesus name. Aikoro ngũĩra wĩkĩrĩte nĩ mũndũ ũhoire kana ũgĩthiĩ pati ũhoyaga mũndũ atĩ hega kuo karĩa Ngai ũcio wandutire kaimbaga may he flatten the mountain of dressing. Amen. Not by power, not by mighty. You know one thing I thank God for? You know what I thank God for? Namwĩkĩra gĩtũma ndĩtĩĩre Ngai ona tigane harĩ toĩ naturally gwĩtĩĩa korwo nĩ nyũmba itũ ndĩ mwĩtĩi no nyende ini ati igwĩtĩĩa nĩ atĩa gwĩtĩĩa mweni mwĩtĩo nĩ atĩa how do you correct gwĩtĩĩa nĩ aigĩtĩĩa atĩa tondũ no ingĩmenya gwĩtĩĩa no gwĩtĩĩre ũgũrũke. Let me tell you he hĩndũ ngĩkira ũguo wĩ wiki ũtare harĩa umĩte nginya harĩa ũkinyĩte ũrĩre ta mwana watara harĩa umĩte na harĩa ũrĩ ona wĩna ruo wĩre Ngai thank you na Ngai nĩoĩ kũrĩa irĩma cihandaga mbere itũ ona ngoma ya gĩkuũ na nĩkĩo Paũlũ mũtheru rĩrĩa aragia aririe gĩkuũ we gĩkuũ gĩkĩrĩ wetuaga we gĩkuũ. By the way, we have reached a point to the don't fear death tondũ nginya mũtheru Paũlũ akĩhunjĩririe gĩkuũ we gĩkuũ gĩkĩrĩ what are you rũbara rwaku rũkĩrĩ ha gũtorio nĩ ũtoretio nĩguo tondũ kĩrĩa kĩhandagwo no gĩkamera ona kĩimba kĩhandagwo kĩrĩ kĩmene no nĩ gĩkarahũka kĩna riri na nĩ ũgũkerwo atĩrĩrĩ thai kũrĩ andũ mariuga thai nĩ ũndũ waku because of how God will establish you by the Spirit of God. Kĩrĩa gĩtũmaga ngathe Ngai nĩ tondũ it's not a must to struggle. Kĩrĩa kĩratũma guoherwo not by power nor by mighty tondũ andũ amwe anyu metĩkĩtie na ũtuĩkire successful he mũndũ hena mũndũ no ũtuĩkire successful wĩna documents na stakabadhi cia thukuru. That's how you can become successful. Let me tell you, most of the people who owns big companies in this world, they don't start at 60. They don't grade 80. Yeah? They don't grade 3. Neo itoka. Go today. Otueli horo amudu witagwa virgin. Mwene kadi ya itagwa virgin. Scratch kadi ya virgin. Mwene air service ya network provider to Safaricom itagwa virgin. Na dege itagwa virgin. Mudu onete network ya thimo na dege itagwa virgin weka wakwa ne guetwo nicio. Na hũthĩrĩte kadi icio UK. That man is based in UK. Thio tueria ũhoro wake. Oigue akinyĩte gũthoma ha. Nĩ mũndũ nginya wĩ mũrimũ condition fulani. And he's among the richest in the world. Oigua mũndũ wonete ndege cia matatũ. Icio ti ndege 4, ti 10. Nĩ ndege kĩrũndo. A fleet of ndege Boeing 77, Boeing 877. Mapisho ndege nditũ. Na kadi ya scratch card na air na thimo muthemba wa thimo model itagwo virgin. Not by power not by mighty. Muthenya ũkeheria meciria harĩa andũ anyu. You'll be a self-made arsenal. Self-made arsenal. Do you know what I mean by that? Self-made arsenal. Arsenal is a weapon. Neither italia gwĩthondeka. The name arsenal means a weapon. You can be a self-made arsenal. Sometimes you don't need people to make you. Well, if they come, well and good. If they don't, well and good. I give glory to God. I thank God, and I say it again.
on Sunday. A spiritual father. For me to become a bishop, I didn't have a spiritual father. I was rejected in Demo Youth by my own pastor. And let me tell you, the time of spiritism, sometimes spiritists ignore reality. We have geographical life, and we have biological life, and we have spiritual life. You have attraction to opposite sex. Is that true? Yes. You have akonetohe. They have having something we call wet dreams. If it is women, they have their menstruation. You cannot stop that because you are filled with the Holy Spirit. Miaka yako ya kinya ikifika miaka yako ya kubarehe utabarehe. Miaka yako ya kinya utuka modrome utakuwa na hiyo itakuwa. Na hadu huja aito matutware seminar. Matutomithie maundu maya. Weragwa ategekoro ni gwiro tukotora thuburo ni mwiri. Toke hapa mbele. Toka umera ithuothe. Mani na nilika riu ria wira ucio. Nilika riu ria giri gukore giko guo. Okaigwa auga hiyo tamaa naishika, naifunga pamoja, naikusanya, naitupa kwa tundu lisilo na mwisho. Tundu lisilo na mwisho ni bottomless pit. Woya meririria maka ile tuno makamwana wa ikirima ritari gituri na thutha wa miaka 5 ukora kenda kuhika. Ni ugaikoroka irima riria. Ugire. Omogirire. Odrume wake na undu waja wake. That is foolishness of evangelism, fanatism. That's not the I will move around with ladies. One mudu toyo ukaiga to kanitha. Hede itokoria muiritu toyo wathiaga ko mutumia wa kanitha na muthuri wa kanitha magakorwo ho ukimuria ugatwarwo na ndukimuria wiki neguo ticha Naomi na ukakorwo wandikeirwo marua magukirio ni pastor at from my office janenenda kuhikania ne ndamuhe rutha atonye ruruini agacoka he muthuri wa kanitha na mutumia wa kanitha ati nginya agikuria hena aira ndakorie makiria maharia njurio ikinyaga na warikia moka mena njurio mita ethime na warekia akoro ni ukurara kana murutu cyo ni kurara muthuri wa kanitha arare na arare eigwete haya leo ni geragana na mikatabeno daraga gegato. I went through rejection, but I started following Dr. Miles Monroe. And by listening to volumes and volumes of his teachings, even today, late night, that I commission to go get the and I thank God. The message the TV ne agithima tukiaria na beti arajira odore mwikaga wafata ni kurecord ifidishi todo ginya we mukuo meka meigi generations will tap this. I remember Dr. Miles Monroe. He became my mentor and kilomita nyingi muno na nigera guy because you have established me where wakwa ne kurera. I will make many pastors behind me and after me, and I'll make these men and women serve God. What I was not given, I'll give you. I'll father you. I'll support you. I'll stand with your weaknesses. I will understand you. I can see apostles sitting here. I can see ministers sitting here. I can see prophets sitting here. Who could tell Margaret one day will be an ordained pastor? Who could tell? But when I saw her the first time, I told Lois, this lady, and I felt this lady is an asset in the kingdom. No one could say. Today I have confidence with her. Tana mutuma nikiwa siko. Amen.
When I saw this man, adeheire bisa ati ni ajora. Do you remember Saul? Saul agithigo tukamo thamaki ni wene fude acaragia. Acaragia fude seithe ciorite. Agitonya kwa Samuel akiume king. This man came drawing me. He's an artist. Fine artist. Niko coraga. By the way, no come mutiwe. Modo yore hana. Drawing hisi. Nemona na iria rerea. Rere amwambata na rere. Niwe ocorete. Wanda gucorerwo mwite. But when he was coming, and he came through my wife, he didn't know. But when I saw him, I saw a prophet. I saw a priest. Amen. And my work here, tiganedwa nini anini tu. Ana maikira gone ngoma cia guthukiria guku thiini wanyu guthogera wira. Lakini mimi kushindana na mimi ni kama kupiga ngumi ukuta. Utaumia. Mimi uniwezi. Akia Mungu uniwezi. Mimi asano. Ai. Uliza wengine waliokuwa mbele. Ogokuwa ogothikwo. Tazikwa tu. What are you? What do you think you are? Koduruma gwena dethe niro dina hinya muno. You think you are fighting me? The candidate dira hikura kongi. Yes. You think you are demoralizing me? I'm not here to make money. I'm here to ordain, to establish the kingdom. Kazi yangu nyingi sasa ni ya kumwagilia watu mafuta na kufungua makanisa. Hata next week but tu tunafungua ingine Limuru. Na niye dire tuthulitore tuthaka gona tu uguo. Ukienda polisi watakwambia. Ukiongea na DCI watakwambia Yesu ni Bwana. Nilikuwa mbaya kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Ameniokoa Yesu. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Ukienda polisi watakwambia Yesu ni Bwana. Ukitaja jina lako kwa DCI watakwambia kama ni huyo. Yesu ni Bwana. Ukiuliza wanasiasa watakwambia Yesu ni Bwana. Na siku ile nitaingia hiyo bunge ni wakute watajua Yesu ni Bwana. Kata ukubali shauri yako. Alikubadilisha. Hata mkiuliza seneta atawaambia Yesu ni Bwana. Na mkiuliza Pastor Sir James tumekaa naye miaka mingi atawaambia Yesu ni Bwana. Hata mimi Sofini najua Yesu ni Bwana. Hata Sam na Washira Yesu ni Bwana. Ametutengeneza huyo. Yesu ni Bwana. Ametumbadilisha yeye. Yesu ni Bwana. Atoya thora na mahoreretio ni Ngai hatiri mundu mwega. He mwarimu omwe wa gwito aciari mathire mucamanio aciari na Ken principal aciari makenjine gene uria manegeraga gakiga ngaturerwa nganituretio mwarimu akiruga makiuga haya aciari ndamuthaitha mutikareke njoko ni umundu mutikareke Ngai aciari mutikareke njoko ni umundu ona inyuĩ ndamuthaitha inyuĩ mutikanareke njoko hanini jamani Ngai mutikareke njoko ni aciari makirire ki tamarigiro kaya njoko ni umundu ekagatia and sometimes it's good to scare, so sometimes it's not by power, not by might, but by the Spirit of God. We had mini githe dokori kana korea Arizona he barathi ya iro ya mundu akinyua barathi yake akiuma agekora mathia na barathi ya Arizona na andu acio na kuuma macowboy na Texas
Barathi iyo akiuma mathaa maria rikirie kunyua mathaa mathaa inya nigetha wae barathi nuke kora ejie agicoka kirabu-ini akiuga barathi iyo yakwa yaga gucoka gwika uria ndekire 4 years ago na niguo gwika na mwitikie I'll do it. Akiuria ati akiuga no oguo niguo ndauga yaga guku gwika uria ndekire 4 years ago kundu gitagwo Tennessee. Muna namokuona athuri makirungana aria maria makirone muthuri twike atia mundu ahota gwika uru ni tutue ni atiekete ni hangwo atu makije kuhuranira mawasiliano kuchapia na mawasiliano ginya gitu kimenyekano waiyete. Barathi igicokio mathaa thita ayuka kiro mundu na no kunyua aranyua kiro mundu barathi yaku nioneka ino akiuga thank you akiritiri twire atiriri toni kiu kwenda gwika wekete Tennessee miaka ena akimera ndari kuo kunyua barathi ikiyo ndainukire maguru no guigieka no kuinuka ingeinuka ingeka ore deki not by power not by my mighty but by the Spirit of God. No yakana mokera kadu ni gwikora deki siri no jikora deki 2 years ago no jikora deki wagige kaira ndo bamenya hatiro ndo wekite no maundu maku ni mega. Can I tell you something? Tia utidokienda kumenya uyu tia ko utidokienda kumenya who I know where no kunyikiria no kunjariria. Sometimes that does not matter. Keheke moge githaka na kingi kerire kiu kingi atiriri unajua anko yangu ni mkubwa wa jeshi na dadi wangu mdogo anakuanga mkubwa wa polisi makithaka mufiro uguo wewe kwanyu ni nani mkubwa kwanyu ni nani yakimwira ama kehura mvira kimwira mimi kwetu hakuna mtu anajua mkubwa lakini nasikiaga dadi akisema Mungu ni baba baba yake kwa hivyo kwetu ni kama Mungu ndiye baba yetu no ya ina munene si ni huyu anajuana na Mungu. Yes. Etiguo dwaito. Yes. It's not by power not by mighty atarabatara ku promote kana gutuika successful todo other documents you are carrying. No Ngai no ekirera ho tathikiriria hangure ka undu kairetu kega fiu ke street ine cia Jerusalemu kairetu ka virgin kairetu ga thingu kairetu ka horeri gaikurukite ugo na street ugo cia Jerusalemu uguo gakigwirwo mbere yako ni muraika uguo agikera Maria yego kugeithia Maria we uyu irwo ni wega ono cio muciare wa ndaku ni murathime akirugama agithikiriria ni ngeithi cia muthemba uriku ati ucio muciare ni nda yakwa kirora muraika uyu na muraika uyu ena image ya mundurume kamurahi what do you mean what are you saying atenie yeni ukagia ihu na uri ugaciara agetagwo muhonokia ni undu wore kora thitu ndo Isaya ati thirikari yothe gakorwo ciande-ini ciake ni muheani kirera wa magagania. Maria akirora agithikiriria story aririkana nginya ni virgin na ni arerwo ati ni akugia ihu. She had this question to ask, kugihotekeka atia ati ni kugia ihu na ndio ye mundurume? I know most of you ni guna rau maroria Mr. Bishop, Mr. Preacher man, sir, urenda kujira ni gatuika successful na ndile mundu joy na ndile muthomu urenda kujira ni gatuika established na ndile mundu wito wihana. I am here with a message iria Maria acokerio ni muraika akimwira ndurabatara mundurume nigetha woe ihu akimwira roho wa Ngai ni agoka igoro riaku. Roho wa Ngai ni agoka igoro riaku, not by power not by might but by the Spirit of God. Roho wa Ngai agoka aikare ni dikani mura imagine dokasi ibukuja hapa yani urugamitio oguo roho wa Ngai yoke oguo aikare igoro riaku ate na mandu makauga atiriri ati ni agakugwatithia kiwihu ereu ati roho wa Ngai agoka igoro riaku ati nake ucio we igoro muno hinya wake ni ukagia ihu na arikia uguo amenya ni aingira ehere kuma hau kairetu ria njia kuneneha nginya onako kenyewe gatioi ni riao onorio ni acirika kanitha wao ndangihota kuga ni riao orio ni nyina ndangihota kuga ni riao ona murume ora mari mekio hiki Jusufu ndahotire ko ni riao
Ginya Joseph akaga kumuunderstand toneramwira, how comes you are pregnant and you are a virgin, na you are ni yani ni gore tie na gwacoka gakwenikeja no gacoko gathie na kou nama Maria ukongania yunama Maria tarora Joseph we na we arahikia virgin acoka Maria nama ta egwe katawada huhu Maria uko Maria ugekogwo ino kugwini yako Maria toginya na Maria ndangihota kuga. Let me tell you, gayoka roho wa gayoka iguru riaku kuri andu marituka confused wakinyire haure gwathire atia wahaicire foyore wathi na marekia gukora ne Ngai sio uchawi ni maombi, sio uganga ni maombi, sio kupewa ni maombi. Hau neho makaugira thai, and they will worship your God. Roho mutheru riria goka iguru riaku. Let's read another one scripture, we go home. I want the Spirit of God to work on you. Mundu wa Ngai, Judges 16 verse number 20. Umothe kuhoya roho wa Ngai kuri iguru yanyu. Na roho wa Ngai ni ari maundu maingi. No ikorokirwo ni roho wa Ngai wa biashara. Uhurage biashara wi toro. No turendage online we mucie. Roho wa Ngai wa biashara aroge iguru ria huri biashara ria me haha. Do you have business people here? May the Spirit of God urio diraga na biashara karwege aroge iguru ria ku biashara ine ciaku na maira mari orutaga muro wa baba kuri origago kumanuva atia kuri ugaga I wish ni joy mundu guku roho wa Ngai arwaragia. I don't know how to say it. I don't know how to say it, but I feel in me. Ni ore dikodo koria jira but ukoria ore amwene kuo. Ne jira ororia te goda kugira goko munene ekuo na munene uraria nake. Nake munene akwira I'm sorry, I'm the one you are looking for. I'm the one you are looking for. I have seen this happen. Kay demuire. Dadire kuona bishop omwe demu ijiristi. You know, Kenyans we are funny. Kenya, guy. Kenya radimo hanini tu. Abarario hanini tu. Oi. Kenya. Kenya no mundu kebataraga ngombe igire no imwetu ya iria. Betere itura igima. Kelika ko tuthia kugira iria mutumio shakarora shufo. Na iria ne rito. Akarora shufo gwa karora kajira. Sifero ne theru. So keria nyoko mwira thabie wega uke. Kajikeria shufa. Na ne ithu turathi kunyua tiwe. Na ne ngombe yo. No tono we wina iria Kenya. Kurathimo na kioski imwe tu na tissue ithano na burubandi igere na vaseline inya. Ukire shopkeeper ukiganite kugia andu. Ginya uikarage bedroom wetagwo na nduka ye nyumba murango wa na thutha. Wetagwo andu maringarikaga wakamau. Ginya uhuragirwo thimu ne neighbor wa makara. Ndume okendie na ne tissue ithano. Burubandi ithatu tonyoi tuna. Sindano igere. Trope komo kefe omwe. Mediguiti etano kangumu inya na orathi ugohaire cuka third floor ukiuma bedroom nigetha ukewendie we yambete uguo na cuka nginya kurora customer uguo ati ukwenda ki guteithia atia ata ukita guteithio no kakugura guteithia atia ayo guturai muthini iyo ni Kenya tuko na tabia zetu tu. Karibu Kenya, tuko na tabia zetu tu. Warathimo hanini tu ukagamba ngwe nita roho wa nguku ngombe kama gwekirite manera kamorita 10 ehoreire gwekiriaga kanyeki na nerita 10 cikonyuo kou na ciendio no nguku itumbi ni rimwe na gutire mundu tekomenya itura ni yarekia rimwe yarekia ai muri ore murarire riu reke nani endekagia mokari igega kureka muthike kana matumbe ona riu ri ai
Kenya. Tuko na tabia zetu. Usio waka mau. Shopkeeper waka mau. Waka mau. Ani aredu. Oh my God. Oh my. I didn't know. I didn't know. No, not the best of her stock ya kenene titeo. You know what? Urafatara roho wa Ngai okiguru riaku. Kidogo tu. You don't need to know somebody. Ocio mwene hau agwite. Ndaikatone bishop ucio ndakwira. Tondu Ngai nĩamũrathimaga na kanitha ta ũyũ. Ngĩthi kũmuona. Ndĩmwĩre bishop, inyuĩ cokia ngatho mũno mwĩnani haha. Ndaingĩra ofisi yale upstairs ngĩkora secretary wake. Kori thaa mũgwanja ngĩmwĩra ndĩrenda kwĩna bishop keja sawa. Ndamwĩra ngojea. Ikinya 8 9 10 11 thinashara. Thinashara na nuthu gũtirĩ mũndũ ũngĩnonie. Ndonire ahingũra office yake ũguo na briefcase. Akiuma na briefcase. Ndamuona ngĩrũgama nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũbishop. Akĩndora ũguo na nĩ gũthiĩ rathi. Ngĩrora secretary ngĩona ndaramwarĩria. Ngĩmũra bishop, I'm the one, I wanted to see you. Akija, see me? Okay, look at me. See me? See me? See? Agĩthiũrũrũka gati ndĩmuonekire handũ ũguo. Kija, you have seen me. Na agĩthiĩ. Reke ngwĩre, ngĩigua ta itarĩ na nguo, ngĩigua gũthithina, ngĩrora nginya ngĩona ta andũ mona. Ngĩkĩra bara, ya kwĩhorwo Dandora, phase 2. Ngĩkĩra bara, ndonaga nginya matatũ-inĩ ta andũ marona matharau marĩa ndekwo. Ona ũmũthĩ nĩ ndĩmuonaga mũthuri ũcio. But one day, arĩ mũtongu, but one day I remember, ndamũkorire akĩhaica mbathi. Niĩ ndĩna Pajero V78W Jeroshua. Na ndĩ mũtungatĩri. Thiĩte gũtũnga andũ metagwo priesthood orchestra band yaumaga Kakamega. Nĩ ũndũ wa gĩthomo twarĩ nakĩo gĩtagwo praise in the house. I found him agĩcuka mbathi ya kamba. Hũrĩku. Hũrĩkĩte. Ngĩigua ta ingĩrũgama ndĩmwĩre, come, look at me, look at me. Look. Nione. Abuju. Andũ angĩ nĩ wagĩrĩire kũmathirĩkia. Can you imagine? That's what he did to me. But ũguo ndathiĩte gwĩka gwake-rĩ, I have seen people now coming to look for it to me. Kĩu ndathiaga kũgĩra gwake. Rĩu nyonete ahunjia magĩũka kũgĩra kũrĩ niĩ. Ngai nĩ agarũranagia maũndũ. Mũndũ aregire gũkuonia ndirũ. Akĩreka gũkuonia biacara na ĩkagwo atĩa. Ahota gũgekora agĩgũconsult biacara o ĩyo ĩkagwo atĩa. Tondũ roho wa Ngai nĩagoka igũrũ rĩaku na oka ti tũhũ no ũkagĩa ihu. O rĩa kĩrĩa ũkagĩa. Andũ matikarĩ understand ona arĩa me hakuhĩ nawe. Even Joseph himself ndaunderstandire ihu rĩu. But I urge you, brethren, Ngaro ya Junior, koni support ndũngĩkua. Ona gũsupport ministry yakwa, kana na gũsupport project yakwa, you cannot die. By the way, no support itoke kũngira. Can I tell you something? Ihu rĩa mĩrĩrĩ tiarĩ rĩa Jusufu. Na rĩrĩa athire gũciara akoma mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe. Hatiarĩ mũciarithania ũngĩ no Jusufu. Koguo mwana na nyina na Jusufu andũ atatũ. Na hĩndĩ ĩyo araika nĩ mathire ogĩa njata. Marehe thahabu na fedha na marumane na marehe indo iria ciothe cia goro na nguo cia mwana na cia nyina na cia ithe. Nyina akomete mũharatĩ-inĩ na mwana. No anyitaga andũ ũgeni. Njokeriai. Jusufu. No amũkagĩra thahabu. Jusufu. No roya fedha. Joseph. No roya macahe macikeri. Nĩ Joseph. No atonga. Aya. Ihu nĩ rĩaũ. Nĩ rĩene. Ndorera ihu rĩene ũtongera hau. Kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩakwa. Kũni support rĩ. You cannot die. No andũ athĩ no magũteithagia hanini mona to gwĩtira akehera. Akeheria thenge ciake. But let me tell you, by the Spirit of God, kĩndũ kĩũru na wage guoko gwaku gwĩta Daudi ũkera Ngai ndũkananjehererie roho waku. Tondũ tũrĩkia kuona kĩrĩa tũrenda no roho.
Samsoni, Judges 16 verse 20. Samsoni maundu mareka kama tikeko ni mundu admin. Asa tani uri ko gutondu wi mundu rumei. We ruthia rwa digiri uthi haria stage. Uhuri andu na ruthia. Urage girigiri tiga girigiri woraga atatu kaneri ukahurira thimu. O umwe uri ukoraga o umwe ngakuhe 40 bob o umwe 40 bob. Ukone fair. Ya guthii kamiti. Ta imagine mundu ucio aroya ruthia rwa digiri akoraga arume girigiri. Ucio newe? Who is doing it? Who is doing it? The Spirit of God. Answer me loudly. Who is doing it? The Spirit of God. Roho wa Ngai atari ho ni undu ngiuraga onaki. Ona nyenje. Ino hawo kinyetio ni roho wa Ngai. Mutiri munadu. Oye, muthenya uria wega wa Ngai wehera. Can I tell you something? Ndimureka undu. Utiri mundu kuaga na roho wa Ngai. Roho wa Ngai gagukena ni areme gukua kuma riu thutha uyu methini wakwa makahuruke. Roho akehera tondu ndangikara hari aria marakua. Koguo muthenya wa mundu wa gutuikana neema ya Ngai ikoragwo kunene. Tondu neema ingikorwo hakuhi ndungikua. Na nikio nginya ukiuga eroi na muthenya wa kwambo ndokaga. No nginya wambo. Koguo the minute of death hari hagakinya muthenya uria ugakua. We, the day you'll be dying, God will not be there. Because akiwa hapo haukufi. Okay. Kile akiaga nikumwiraga ndukehere. Ona ato nyu thibitari ukamura tuingire nawe. We ni tuingire. Nonaga ura kana katareka kia nyina nguo nginya gagitonya rumu ya cindano. Nginya gatheca gwo kanyitite nyina. Rekaga na roho wa Ngai uguo. Ona ugithie interview ukamwira wewe tuingie. Tuingie Roho Mtakatifu wa Mungu tuingie naye. Tondu mwaga kuingira nake. Aya, ona rucino kihingura kana wira. Ndoire roho. Twambie nawe. Mwaga kuhingura nake. Ndugu onaki. Mau kire mathara brother. Na gura brother aranjira. Ati customer ni guka duka-ini yaku no mari ukagukuria kire otendagia. Aikara hau duka-ini yaku na wendagia iria ukoria wina kirasi kia 544. Wina kirasi kia 544. Kamera tutiendagia spare customer. Hani hairia. Mutinoka na roho mutheru ukwitu indo irio itendagia. Ukira kirite. Ukauga urio. Wina kalpo. Kalpo no ya ciana ina FIFA. Kamera ino ti chemist. Customer igukanyike biu no iroria. Kire otendagia. Yui kalito guhare akoragwo nyina kama uko igwa customer ka akuri wena tu freita to isusu. Ginya wedo ikineki. I'm telling you. Roho wa Ngai agehera. No athira. Kiria kigiriti okue. Te we muthenya ona utuko leo menyagirira wega mayo makune mabara kore oderira kore nyuma. Heke vuko kiuga ukithekea hinya waku. Keria wega waku mwathani nalira oyo tumage kwe onora kuiguage Oyo naguo newe wae ohira ni roho wa Ngai uko kunyitiriire u na riria akenda uthie no roho kehera nigetha nake muraika wa gikuo aharuke na mituki minene muno na kumani na huo ndu kuonania makonanagia haria waikaraga Wajimi ikaraga haha Muthee Jure haha Jeni wa Mobatha haha Charity haha
risparia roho wa Ngai ehera no kuona ni hakonanagio morithi tucio rikaraga ni uri rikaraga haria muthenya uria roho akehera ni etikira kuhingurira muraika wa gikuo murango no ndamuhoera inyuothe roho wa Ngai aroikara na inyui aroikara iguru rianyu aromugwatia mahu macio neki na success kegunye ndagathengie hinya wake Samsoni arahura rume akanina Samsoni ararara kwa mwari wa ithe witu thaa kenda agacomoka agakura gate munogu acha waigajo maya ni matharau ta imagine araire kwa muhiki munogu ugo mundu to mwega mwiri waigajo aoe gate tiko hikura acomore aigirire kiande na tiko ikoroka goikoroka ni kwambata kirima amite kirima iguru ta kashivu ucio na mundu no but Judges chapter 16 verse number 20 read for me put it on there agikimwira atiri Samsoni we mukore ni Afilisti nake agigiukira toro akiuga atiri gumaja deri farife o ta uria njekaga mahinda maria mangi to uria njekaga riria ringi no ri no tiga nini atie kuma menyunyu tondu aigwaga Afilisti akaruga ageka menyunyu ageka soma ageka ma press up uguo akahura andu acio kama hinya riu arauga atiriri gumaja deri farife menyunyu iria njekaga mahinda maria mangi ndehurithanie thi njukire bange na njuge bange cobra style oka Afilisti mekuona eko karo hata ikudu karo eko muthi nio magapaga uguo Samsoni agiukira ri ndamenyete no riri ndamenyete ati Jehova ni amwehereire ateke ndamenyete ati Jehova ni amwehereire kamenya uria ohirwo ni muhiki ucio na akienjwo ageririe kwerifa akigeria kugamba atiroka roho herire kogo ti kugamba gwake kumutuiri oh God this time cia taekwondo na karate na judo asa roho no muthenya ucio ni ehere tathoma hau kianda uria guguthie nao Afilisti makimunyita makimukura maitho makimuikorokia Gaza makimuoha na minyororo ya gicango nake agitura athiaga eku nyumba ya korokoro athiaga eku nyumba ya korokoro ni uguo what has happened roho wa Ngai has departed nehera nigetha amuonie it is not by power nor by might but by the Spirit of God. Ta imagine no uriage no kanyua no tari wira. God is a provider. Kira ndiramuhoera ni kira kirahunjirwo ni Bishop Muthe. Ngai ni atweherie thaini cia mahuru. Ati ihuru ritangiuka tutikuria. Ati ihuru riu ringiguthirwo na kuu na kihi na ihiga. We no ararira. Muthuri ucio no ikaraga ararete uguo nginya ririona ria cenia handu. Ati ringiringwo ni kihi kana aria maikagia na banda. Elija ni ararira. Ningumuhoera Ngai amuhe surety ya your next meal. Amuhe surety ya ciana ciaku ikuria nginya next year.